Mwena wa Wathiani Kamahoha nĩ kuo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa atwarithia a nduthi arĩa marĩkĩtie gũthomithio na kũheo marũa ma license kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Maragwa macemanĩtie. Haha magĩtũtarĩria moritũ marĩa maragerera na mũthako wa nyau na mbĩa wa gwĩthema maabitha a trafiki na oho moritũ ma thũgũrĩ ĩno ya nduthi. Ngũgĩra kangathũ kena na kabati kana rĩrĩa ndarĩma ngamĩria indo ciakwa kũrĩa Makongo na wĩteithie. Ũguo nĩ ndĩrakena nĩ mheshimiwa witũ nĩ ndĩ wa gũtũhe license rĩrĩa tũrathiĩ barabara tũtige gũthiĩ na guoya. Mũrang'a ndũngĩrathire nĩ ũndũ wa borithi na nginya ona kũingĩra nginya Keno ndũngĩrathire, no kwa rĩu ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kũnyita driving license na rĩu ndona ndĩhotaga gũthiĩ nginya Thĩka. Ũngĩhutio nĩ ngari kana ũhutie ngari ya mũndũ ende gũkũhitina, kĩũria kĩa mbere nĩ license. No rĩu nĩ ndĩrakoragwo ndĩna guoya ona kumĩra kũndũ ta kũu highway-inĩ, no rĩu tondũ mheshimiwa nĩ atũreheire gĩthomo kĩa free nĩgetha tũheo license, ũmũthĩ ndĩrakena tondũ ndĩnayo. Mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akiuga thengia wa mũbango ũyũ no kũrĩ na anake na airĩtu mararũgamĩrĩrwo kothi nguhĩ. Haha ningĩ akĩhũrĩra ndebe mũbango mwerũ wa thirikari nene wa Nyota wa gũkĩria andũ ethĩ matũũra-inĩ. Kĩgĩna kĩrĩa tũhũthĩrĩte nĩ 8.5 million kũmathomithia na ngeciria ĩyo nĩ empowerment njega kũrĩ sector ya ayuthi. Nao ayuthi angĩ na airĩtu nĩ tũkoretwo ro nao tũkĩmahe short courses na mũno tũkahũthĩra Murang'a Technical Institute Maragwa. Programu ĩno ya Nyota ĩroka ĩkanyitana na ciana iria ciraima thĩinĩ wa TVET na ĩgacoka ĩgatwara aya me gatagatĩ-inĩ ma dropeire primary na secondary makagĩa na mwĩhoko nĩgetha tũrute ayuthi rũgano-inĩ rwa unemployment megute kũnyua bangi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wathiani Kamahoha mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.